Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya muno inyuĩ othe mũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera na rĩu gĩthaa gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩrĩa tũkoragwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ya mĩciĩ itũ na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndereti ya mwanya nĩ tondũ nĩ ndereti ĩhutagia andũ aingĩ mendaine na ndereti ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ mendaine andũ maikaranagia mangĩkorwo magĩetha kĩhonia matekũringana ciongo kana hihi mĩciĩ ĩtegũkorwo ĩgĩgĩtharũrũka na ririkana mũthenya wa ũmũthĩ no ũkorwo kĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2288 no ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa hihi inyuĩ mwĩkaga rĩrĩa mwakorwo mũkĩhana hihi ta mwagĩa na ngahĩha kana ngũĩ mĩciĩ-inĩ yanyu na mũgagĩkorwo mũgĩetha kĩhonia hatarĩ na ndigano. Ndereti ĩno ndigũkorwo ndĩ wika thĩinĩ wa studio nĩ tondũ mũgeni wakwa John Blessed nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia. Karibu sana. Asante. Yes. Kuhana te. Nĩ kwega biũ wambui. Ũkĩgeithia mwĩroreri. Mwĩroreri wa Inooro TV ũtukũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakũgeithia. Wĩ mwega. Wĩ gũtinda thayũ. Thengiũ nĩ tondũ wa kuoya kanya gaka nĩgetha ũgĩtũthikĩrĩrie tukĩarĩria ndereti ĩno ya kũhorohia mbara cia mĩciĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Aha, na tũrarĩrĩria ũhoro wa kũhorohia mbara cia mĩciĩ na no twende kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kana nĩ maũndũ marĩkũ maracũngĩrĩria mũno thikũ ici gũkorwo na mbara cia mĩciĩ nĩ tondũ nĩ tuonete maũndũ nĩ mathiĩte magĩcenjagia. Wambui ũndũ wa mbere ingĩenda kuga na njari ũguo ndĩ very honest. Ruo rũrĩa rũnene mũno mũndũ angĩigua thĩinĩ wa mũtũrĩre kana ndihio ndikeru mũno citiumanaga na kũrĩ strangers ciumanaga na kũrĩ ũrĩa wendete mũno ũrĩa wendete mũno na ũndũ ũcio ũkaga gũkorwo rĩngĩ harĩ mũndũ ũgĩtaũkĩka nĩ atĩa kũngĩkorwo atĩ mũndũ ũrĩa ndanyitaga kana tũgakuana at very special nĩwe ũratũma njigue ndiraiguĩka ndiraereweka ndiratambũrwo. Wa mbere ingĩenda kuga mbara cia mĩciĩ nĩ irĩ humo ngũrani Wambui na kĩhumo kĩrĩa kĩnene no kĩrĩa gĩatũmire Caitani aingatwo matu-inĩ. Ũgĩthoma Bibilia yugaga augire nĩ ngũ ya mbararia nĩ ngwĩka ai maita makinya matano. Koguo thĩna ũrĩa mũnene mũno ũcũngagĩrĩria mbara cia mĩciĩ nĩ kĩndũ twĩtaga self-centeredness, kwĩenda. Ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩũria ndĩrona mũno gĩkĩũrio na harĩ mũndũ wĩtagwo Nancy aranjũria atĩrĩrĩ nĩ kuga andũ aya marahĩtania tondũ matiendaine. Wambui andũ aya matirahĩtania tondũ matiendaine na no nyende mwĩroreri wa Inooro tukwa mũthenya wa ũmũthĩ aerewe haha. Marahĩtania nĩ tondũ wa rĩrĩ andũ aya maticiarĩtwo nĩ mami ũmwe andũ aya ti njenda ĩmwe nĩ mũndũrũme na mũndũ wa nja. Andũ aya maybe rĩngĩ Wambui ona gĩthomo matiathomire kĩmwe. Andũ aya matiakũrĩire itũra rĩmwe Wambui nĩ kũrĩ makũrĩire na gũkũ Naivasha kũndũ kwĩ maĩ matũmaga magego magace ũngĩ nake umĩte Mũrang'a. Mwĩcirĩrie wa mũndũ ũkoragwo wĩ tofauti. Koguo no wega mwĩroreri wa Inooro ũtukwa mũthenya wa ũmũthĩ amenye atĩ conflict thĩinĩ wa ihiko gũtikoragwo nĩ kũmaanisha nĩ mũico wa wendo. Ũbatiĩ kũmenyeka atĩ wendo nĩ ũgeragio, the testing of love, na either harĩ arĩa me thĩinĩ wa ũndũ ũcio no machoose either conflict ĩno ĩnine kĩhiko gĩkĩ kana ĩmaciarithanie mũno makĩria na ĩtũme makũre. Yes. Kaũndũ kanini rĩ rĩmwe nĩ ũkoraga kaũndũ kahana kanini mũno nĩ gatũma andũ mahĩtanie. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ kaũndũ gaka rĩ kũrĩ kaũndũ ũngĩona ge kanini na ndĩnda mũtumia waku rĩ rĩngĩ nĩ kaũndũ kanene mũno nĩ bati kwaria. Kĩũria kĩu nĩ kĩega na no nyende kwaria haha mĩtambo-inĩ. Kĩhiko-inĩ ti wega gũtua mwendwa waku mind reader atĩ nĩ arathoma kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa meciria maku, nĩ aramenya nĩ abataire gwĩka. Ũbatiĩ gũkorwo agĩkorwo harĩ ũndũ ũragerera
Aikorwo hena muonere waku wa maundu ungikorwo gukorwo ukioigirira metha-ini thiini wa kihiko ubatie gukorwo ukiwaria ubatie gukorwo ukiwira ukiurekereria hari mwendwa waku koguo don't ndukareke mwendwa waku akorwo hana tari mind reader ati anarathoma meciria makiria we uragerera na kida kinene muno wa boy tungenda kuga haha Nedawa cause area major ya gutuma ihiko kana conflict ikoro thiini wa relationship ni kindu gitagwo self-centeredness selfishness kwiyenda tugere hau kindu gitagwo pride na ego undu ucio ungi wa keri ni unmet needs na mahinda maria mundu akorwo hena maundu metagwo needs not wants need twabundithagio atiriri ni uria utangihota gutura utahingĩirio it is what you must have no want no tiganirie riu ri mahinda maria kwina maundu needs cie thiini wa muturire wa mundu itakinyanirite na kaingi ni ukoraga gukigia na conflict gukigia na Mbaara thiini wa micii koguo mahinda maria mundu akorwo ena undu araigua ndina unmet needs thiini wakwa ni wega guciea. Number 2 no kuri andu riri John kuri andu makiraga kuri mundu wonaga atiriri he ni handu ha kuargue ri ukona mundu ucio ni akirira maundu macio nginya riria we thiini wake makehera gukira wa boire tikio kihonia na ni nyuma nginya hau ni kuri andu macobaga na maundu meri ni kuri akwaria na makanirira na ni kuri agukira makarira na acio agukira ri gukira ona ni kuru gukira no ukore gwe damage muno gukira kwaria tondu gukira kumaanisha atiriri you are not worth my effort no anyita na riu koguo ni wega no rigenda kwaria muthenya wa umuthi kira kirabatarania muno thiini wa hiko wa boy ni kindu gitagwo understanding to no kore ringi nginya mundu uyu urakira ri arakira ni tondu wa riri uria menake ri ndari kindu gitagwo understanding ate undu mo igiriro metha-ini ri we arona o Mbaara tondu kuri andu makao mahana uguo mundu agakuigirira undu wothe metha-ini ri ni Mbaara yambikwo no ni wega tumenya atiriri hari undu uyu waigirirwo ri hena maundu mena gukuguo thiini wa mundu ucio arakorwo ringi akiuria atiriri do you still see me no nyonaga no nyita no akorwo akiuria atiriri do I still matter to you no ringi ndarauga uguo arauga uguo na uria akwi express kiundu kiria aragerera hena maundu mena gukuguo thiini maria aha niho riu tukoragwo tumenyeranite ni tuikarite tumenyeranite ruo na riu hau no habatarite gukorwo hindi wa boy kindu gitagwo kumenyerana thiini wa kihiko gitibatie gukorwo ho mubatie gukorwo o muthenya ukienda gukorwo ni urenda kumenya mwendwa waku nake ni arenda kuhinguka nigetha thi cianyu cieri cihikanie no mahinda maria mwakorwo ati ni mwamenyerana ri ni mukoragwo muteguthikaniriria mukoragwo mwina kuretana down no wendi kana woria wambiriirie kihiko ri ni muthie na mbere na kuhocana day by day muhocane meciria muhocane maroho manyu na muhocane miri yanyu yes kuri undu kana kuri mahitia mundu angigwikira na to mundu tu u ni mundu mwendaine na kwi mahitia matangiohanirwo haho guthini wa kihiko mahitia ti ona tungetha kihonia tuthi gwa cifu tuthi kuria ciari tutinge leke njuge wa boy kindu kiria kirabatarania muno ri na gibataranagia thiini wa kihiko ri ni kindu gitagwo reasoning guthikaniriria na nikio Ngai ahire mundu matu meri na kanua kamwe uthikiririe muno na warie na warie hanini na guthikiriria guku ri ndubati guthikiriria mwendwa waku nigetha urespond ubati guthikiriria mwendwa waku nigetha umu understand nonyita na the moment wathikiriria mwendwa waku nigetha umu understand ri ni ukwerewa riri pain iria kana ruo ruria rwi thutha woguo mundu uyu aroiga tondu ngiago kira uguo wiyurie nikikira tuma mundu uyu arie uguo uku respond hari ciugo no ni ukuranwo na ngoro yake
ega nĩ ndanyitĩka ũkũ respond harĩ ciugo icio aria no kĩrĩa ũgwĩka rĩ nĩ mũranwo na ngoro yake na mahinda marĩa ngoro ciaraihanĩrĩria rĩ nĩcio twĩtaga emotional disconnection mahinda marĩa gwakorwo kwĩna emotional disconnection na kaingĩ nĩ yũkaga nĩ mahinda marĩa rĩngĩ mũndũ nĩ aĩa grievances ciake rita rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ rĩa kana no ũrĩa menake rĩ ndamũthikagĩrĩria nĩgetha amũ understand kũrĩa oimĩte amũthikagĩrĩria nĩgetha a respond kana nĩgetha justify cause yake na rĩu gĩtũmi kĩu gatũma ũkore marriage nyingĩ nĩ ciatuĩkire emotionally disconnected mũndũ ũcio nĩ ũigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ I am married but single no mũndũ ũcio no marathiĩ na mbere na manufacture twana no andũ acio arauga atĩrĩrĩ harĩ thĩ ndũraga ndĩ nyiki na gĩtũmi kaingĩ gĩa gũkinyaga hau ũguo rĩ nĩ tondũ rĩa andũ mahikanirie rĩ aingĩ mahikanirie matoranĩtie what do you expect in marriage nĩ kũrĩ andũ mahikanagia nĩ tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ arenda ciana nĩ arenda status nĩ kũrĩ andũ mahikanagia nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩo mĩaka nĩ thire mũno nĩ kũrĩ mahikanagia nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩo kĩrĩa Ngai gĩatũmire ambe kĩhiko kũnina loneliness we arenda mũndũ wa gũthakaga nake mũndũ wa kwaragia nake akamũthikĩrĩria agaitũrũra ngoro yake nake ũrĩa agaitũrũra makaigira maũndũ macio metha-inĩ magathiĩ out handũ magatheka ĩtagwo companionship no rĩngĩ no ahikie kana ahikio nĩ mũndũ abataraga mũndũ wa gũteithia mami gũtwĩra ng'ombe thara rĩu thĩna ũkambĩrĩria hau kĩhumo-inĩ nĩkĩ we wendaga mahinda marĩa wathiaga kũria mũndũ wene kana rĩrĩa wetĩkagĩra mũndũ wene nĩ ndetĩkĩra kũhika nĩkĩ wendaga kaingĩ conflict nyingĩ nĩ ciumaga hau wambũi tondũ mũndũ rĩngĩ maũndũ marĩa arĩ namo akĩingĩra kĩhiko-inĩ timo marĩ na ũrĩa ũngĩ harĩa waingĩrire ena kwamũkĩra mũno atarĩ kumenya nĩ kĩndathiĩ kũheana nĩ kũrĩ woĩ kĩrĩa ndĩrathiĩ kũheana na kwamũkĩra agĩthiĩ agĩkora ũngĩ oyo kuoya peke yake haya tũraria ũhoro wa kũhorohia na thikũ ici rĩ tũkoretwo tũkĩona mwĩhaki ahĩtania na mũndũ wake ihenya Facebook ihenya Twitter ihenya TikTok ĩkwanĩkana tũbatiĩ gwĩka atĩa kũhorohia rĩrĩa kwagĩa na ngucanio gatagatĩ ka andũ erĩ menda-inĩ wambũi witũ ndaria ndauga atĩrĩrĩ ũbatiĩ gũthikĩrĩria mwendwa waku nĩgetha ũmũ understand rungu rwa waroiga rĩ nĩ nindi irĩkũ itamitĩtwo okay nĩ ironda irĩkũ arĩ nacio emotionally no ũkorwo mũndũ ũyũ ũguo criticism ĩno enayo rĩ ti criticism enayo pase arenda kuga atĩrĩrĩ I am longing to be loved more haha mundu witwa John Blessed ni twarĩrĩria ũhoro wa ayere no nĩ gũkinyaga handũ mwĩhaki na mwendwa wake rĩ makaga kũiguana twĩke atũ ũngĩ tuthiku turore aciari arata nĩ ndagĩ kũnyita ngũkaga harĩa rĩ atĩ andũ erĩ mahikanĩtie rĩ maũndũ mao na matibatiĩ kuma gatagatĩ-inĩ kao tondũ mũndũ wa gatatũ rĩ in fact ona ndokaga kuongerera kĩndũ okaga angĩkorwo atarĩ mũhĩgĩrĩru thĩinĩ wa maũndũ ma kĩhiko rĩ ona okaga kũhanda kĩndũ either nĩ mũciari either nĩ pastor either rĩngĩ nĩ counselor okaga no counselor mũndũ mũhĩgĩrĩru thĩinĩ wa maũndũ maya rĩ nĩ akoragwo akĩmenya inyuĩ mwĩna anja ya maũndũ marĩa mũragerera no kũngĩkinya nao nĩ kinyire to the worst nĩ wega gũthiĩ gwetha mũtarani na mũndũ mũhĩgĩrĩru thĩinĩ wa maũndũ macio handũ wa kũthiĩ gũitũrũra maũndũ marĩa wĩnamo thĩinĩ wa social platform na no nĩ wanakora rĩrĩ wambũi andũ manathiĩ ũgakora rĩngĩ nginya na mwendwa ũrĩa menake rĩ ona gwa counseling mũndũ ũcio ndacenjagia rĩu ũgakora rĩu mũndũ ũyũ kĩrĩa gĩatũma ũrĩa ona no ũmbũranie maũndũ marĩa me thĩinĩ wake rĩ nĩ gũthiĩ kũndũ arathiĩ kwĩitũrũra emotionally na andũ ciothe tondũ rĩngĩ nĩ agĩte mũndũ kũmũthikĩrĩria kana mũndũ kũmũ understand rĩu koguo wa mbere ingĩenda kuga atĩ kũhanyũka social media tiyo solution na gũtiagĩrĩire ona gũthiĩ kũrĩ mũndũ wa gatatũ ũi gũtiteithagia no ngĩthiĩ gwĩ counselor nĩ akoragwo ona ũrĩa wothe akũmũteithia nĩ akoragwo akĩmenya anja ĩgatagatĩ-inĩ kanyu inyuĩ erĩ Ivy aranjĩra ithaa twatige ndagĩka 4 tu na no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno twahĩtania na twetha kĩhonia na twacokanwo na rĩngĩ ũndũ ũrĩa ũrekĩkĩte rĩ nĩ ũndũ ũratihĩtie ũmwe gatagatĩ ka erĩ ngaro tũbatiĩ gwĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ twacokia trust ĩrĩa tũrarĩ nayo gatagatĩ gaitũ
thĩinĩ wa kĩhiko wa mbũiri nĩkĩ twĩtaga tuga rĩrĩ it must be intentional nĩ ũndũ ũrabatara gũtua itua na gũkinyũkia ikinya atĩrĩrĩ nĩ ndeneana I am very ready wa mbere ku apologize na hau niho wapona thĩna nĩ wega mũndũ ona mahinda marĩa mũndũ aroka kũrĩ we rĩ mbere ya ũgĩte na ihinda rĩa kũrespond rĩ amba ũvalidate ruo rwa mũndũ ũcio onokorwo arĩ wrong mwĩre nĩ ndĩraigua ũrĩa ũraigua wanyita no cokorore mwena waku rĩ nĩ atĩa niĩ ingĩcenjia thĩinĩ wa mũndũ wothe ũrenda gwaka kĩhiko rĩ abatara gũkorwo na kĩndũ twĩtaga commitment to adjustment ndũbatiĩ gũkorwo ho ũhana we nĩwe Oliva na Omega yani ndũcenjagia nĩwe ira ũmũthĩ rũciũ nginya tene na tene you have to have room to adjust atĩ no amenya gĩkĩ nĩkĩo gĩtatũma mwendwa wakwa tũranwo nĩ ũbatiĩ gũ sacrifice marriage is a place of sacrifice nĩ ũbatiĩ gũ sacrifice maybe your comfort for the sake of your spouse kwa apologize kumaanisha atĩrĩrĩ nĩ ndetĩkĩra kwamba mwĩtĩo wakwa nĩ ndetĩkĩra kwamba ego yakwa nĩ ndetĩkĩra kwamba entitlement yakwa nĩ tondũ wa mwendwa kĩrĩa gĩothe tũkugĩte kĩracũngĩrĩria mathĩna maya nĩ ndetĩkĩra gũkĩamba nĩ tondũ wa kĩhiko gitũ na mahinda marĩa mwagĩa na ũndũ ũcio rĩ nĩ mũhotaga kũhorohia tondũ niĩ ndĩ John rĩ nĩ nda purpose gũthiĩ gũcenjia mwena ũrĩa ũracangĩra kĩhiko gĩkĩ kana ngwatanĩro itũ ĩthũke na wewe wa mbui mwena ũrĩa rĩ nĩ wa purpose tiso tuma nayo no wa purpose to work on nĩkĩ we ũcangĩire thĩinĩ wa conflict ĩno no wa purpose gũthiĩ gũcenjia handũ hau no hokaga ũhoro wĩgiĩ gũcokia trust rĩngĩ gũcokia wendo rĩngĩ mwaki ũgakana rĩngĩ wa mbũi witũ kĩhiko-inĩ rĩ mwaki rĩ ũrehaga rũkũrũtungu ũrĩa ũngĩ gaceke mwaki wa wendo ũkarĩrĩmbũka no ti ũmwe tu ũrehaga ngũ nĩ inyuĩ rĩ nĩ ngwenda mũthikĩrĩria wakwa ũnyite haha thĩinĩ wa kĩhiko nĩgetha kĩagĩre gĩbataraga mutual effort ti mwena ũmwe ti mũtumia ti mũthuri nĩ inyuĩ rĩ you have to put mutual effort he maũndũ marĩa macũngagĩrĩria kũrehe mbara ici and when you make that nĩ mũgũkorwo mũkĩhocana rĩngĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩtana mwendwa rĩngĩ ona sweetheart nĩ gũcoka kanua rĩngĩ mũtiga gwĩtana mũthige no rĩu rĩ ndĩra ngwĩciria makĩria mũno maathuri kiugo sorry ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga mone ta mara ta kĩratũma moneke ta hinya wao waruta rũtũ reke njuge ũcio nĩ thĩna na nĩ thĩna ũrĩa wokire na rĩrĩ na njĩra nguhĩ mũno gũkũria mwana wa kahĩĩ na ũmũwĩho nginya kũmwĩraga mwana wa kahĩĩ ndarĩraga wĩ mũndũrũme those things ndurugaga wahikania tiga kwanza kũruga twari horo wa emotional mũndũrũme ndarĩraga kĩũndũ kĩu gĩgatũma nginya mũtumia ũrĩa ũkahikia emotionally nĩ agathiĩ gwetha comfort kũrĩ mũndũ ũngĩ tondũ we wabundithirio kũhumbĩra emotions na kũu ũguo thĩinĩ koguo mũtumia ũyũ waku rĩ ona hingo ĩrĩa aragerera kĩũndũ kĩrabatara rĩ ndũngĩhota gũcuka to a level ũkamwĩra sorry nĩ ndĩ understand kĩrĩa ũragerera tondũ emotions nĩ wagire na hĩndĩ ya wega though hau nĩho tugaga atĩrĩrĩ nĩ twathũkirie mwana wa kahĩĩ reke mwana wa kahĩĩ onakorwo nĩ agũthwo reke arĩre reke erekererie muonithia wĩ mũndũ na tũkĩrekereria wa mbũi njuge atĩrĩrĩ o mũndũ wothe wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia ithuothe tũkoragwo na mawonje we are flawed twĩna mawonje koguo nĩ twĩtĩkĩre o mũndũ mũrutĩre we mawonje wanyu wĩra mũgĩthikanagĩrĩria na wendo mũingĩ mũno na gũkiranĩrĩria yes Ivy niwe director witũ mũthenya wa ũmũthĩ na aranjĩra ũmũthĩ athomete wega biũ rĩu rĩ ciugo cia kũhinga tondũ mathaa maitũ ndĩrona nĩ mathira no ĩno nĩ ndereti tũtangĩrĩkia mũndũ ũretwo Nancy aranjĩra oete noti biũ ndagĩka cia mũthia arathimwo njuge atĩrĩrĩ every couple kana andũ erĩ mahikanĩtie nĩ kũrĩ moments kana mahinda ma ũritũ nĩ kũrĩ mahinda ma kũmisunderstandana nĩ kũrĩ mahinda ma frustrations nĩ kũrĩ mahinda ma kũgerera ruo no nĩ ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ ihinda rĩu rĩ nĩ ihinda rĩa gũchoose marriage more than choosing yourself ĩtĩkĩra gũchoose marriage kana wendo it is not just a feeling it is a choice nĩ choice ya kuga atĩrĩrĩ I choose to stay I choose to forgive I choose to reason da choose tũkũre hamwe da choose to try rĩngĩ tũgerie rĩngĩ rĩu ĩtĩkĩra gũtua matua ma atĩ thĩinĩ wa marriage gũtikaga
gũkong'orania. Aha. Yes. Thengio muno nĩ tondũ wa andũ arĩa rĩngĩ mangĩenda kwaranĩria nawe ndagĩka ĩmwe tu tondũ nĩndĩrona nĩ namba yaku nĩ retio. Reke mamenya atĩrĩrĩ, marriage rĩ ti kũndũ gũtarĩ mbara, marriage nĩ kũndũ kwa rĩrĩ ndathiĩ kũhonia mwendwa wakwa. Njĩtagwo Reverend John Blessed kuma kũrĩa Umoja kanitha-inĩ wa CFF. Ũngĩenda kũnyitana namba yakwa ya thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria he maũndũ ta maya, nĩ njũĩ kũrĩa andũ maragerera maũndũ mena ũritũ, ngoro ciao nĩ itihĩkangĩte na ũngĩ maraigua nginya kuma ihiko-inĩ ciao. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 450 345 0720 45 0345. Njokera rĩngĩ wa boy 0720 450 345. Ũngĩhũra namba ĩyo no ũgĩe na ihinda rĩa gũteithĩka. Ngatho cia mwanya mũno. He kairĩtu twĩrĩga kwendia gũkũ kwa Inooro TV getagwo Waithĩra wa Ndwati, karanjĩra nĩ gakenu na nĩ gathoma kaũndũ kĩhiko nĩ kĩarũma. Yes. Amen. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrwo na gũka kũgayana na ithuĩ ũgĩ ũcio, nĩ tondũ tugaga haha no nginya twake mĩciĩ na no nginya mĩciĩ ĩrũgame. Nawe mwĩroreri wa Inooro TV kũrĩa othe matwĩrorera matongoretio nĩ Bernard Kĩarie, Francis Kibe, mũndũ gwĩtwo Roy Maina na Olivia Kibe. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa acio ona angĩ aingĩ arĩa makorwo magĩtwĩrorera thĩinĩ wa TV yako, thĩinĩ wa mĩtambo yo kinyanĩria kũrĩa thĩinĩ wa YouTube. Ngatho cia mwanya mũno inyuĩ othe ngĩmwendithĩria kiumia kĩega. Mũtaũritũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari, mũtabarĩri witũ wa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ auma Martin Mũnene, na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, wĩ wa bata, raria thayũ.